Thikũ igĩrĩ thutha wa thirikari kũrugũria kĩgĩna kĩa ũheani wa ngombo cia thogora mũnini kĩa Hustler Fund, mamirioni ma akenya nĩ mathiĩte na mbere kwiyandikithia na kĩgĩna gĩkĩ, gũkũ aingĩ makĩgunĩka na ngombo ici na njĩra hũthũ. Kũringana na minista wa thothaitĩ bũrũri-inĩ Simon Cherugui, muigana wa ciringi mbirioni 1.2 nĩcio irikitie kuheanwo ta ngombo cia Hustler Fund ihinda-inĩ rĩrĩ, kũrĩ akenya mirioni 1.9 arĩa maraikitie ihoya rĩa kũheo ngombo ici, gatagatĩ-inĩ ka akenya mirioni 4.7 arĩa meyandikithĩtie na kĩgĩna gĩkĩ. 4.7 million Kenyans have already enrolled into this Hustler Fund. Out of that, 1.9 million have applied to benefit from this Hustler Fund. 1.2 billion shillings has already been dispersed. Kũringana na Cherugui, kĩgĩna gĩkĩ kĩrongoreirio gũteithĩrĩria mũingĩ kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa maragerera oro mũthenya, nĩguo gwĩkũria kĩwonjoria, mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwandĩkia karu bũrũri-inĩ. Those who borrow in the morning and they pay in the evening, we have already received 15 million shillings towards repayment of that loan. That is the spirit that we want to encourage Kenyans to keep borrowing and keep paying back, because we want this fund to be revolving. We want this fund to support many people. It is the lowest priced facility. It is the lowest priced amount that we give Kenyans to address those common challenges. This is phenomenal, and we are starting the journey as a country to a single-digit credit regime that will ensure that citizens have access to affordable credit so that we can use it to drive the economy of our country and the progress of our nation. Cherugui agwetete gĩkĩ ta kĩambĩrĩria kĩega harĩ matanya ma kĩgĩna gĩkĩ, kuona makĩria ma ciringi mirioni 16 nĩ irĩkĩtie gũcokio ta marĩhi, gũkũ akĩranĩra kwandandũrwo gwa kĩgĩna gĩkĩ mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũkĩte, nĩguo gũkuruhania ikundi cia andũ mathothaitĩ hamwe na ingĩ harĩ kuoya kĩgĩna gĩkĩ. We'll give a bigger allocation to organized groups of 10 to 50 to even 100, where the product features are being developed, but generally the range will be between 100,000 to 2.5 million per group. Cherugui ekwaragio university-inĩ wa cooperative mwena wa Karen gũkũ Nairobi hĩndĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makĩria ma arutwo 3,000 mathomo matiganĩte ma kĩwonjoria, akiuga thirikari nĩ kũnyitanĩra na honge ta ici nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ marĩgĩaga na mweke wa kũheo mathomo ma kũmahotithia gwĩkũria kĩwonjoria. Ona rĩu magĩthiĩ kũruta mawĩra bũrũri-inĩ ũyũ na ona mabũrũri ma nja, nĩ tũkũmoria marute wĩra na kĩo, tondũ nĩ mathomithĩtio wega, na thirikari nĩ hingũrĩte ngombo ĩgwĩtwo Hustler Fund ya gũteithia arĩa rĩu marenda gũkũria mawĩra mao, na rĩu acio marĩkĩtie kũheo degree kuma gũkũ na diploma nĩ makũhota gũteithia ona ikundi iria irĩ ho, nĩgetha cihote gũtũmĩra ona ngombo ĩno na njĩra njega. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mũhũra wa Gunya.